Mimi naitwa Nyamai Madhano, mkaji wa Mikindani hapa. Na nimetoka kwangu saa 12:30. Ndio maana nimetia tibiwa kitambo. Nikiwa na umwana mbavu hizi. Hajua mwezi wa 7 ndio wazee wanakufa. Na nilipofika hapa nimeona matibabu si mbaya. Sababu nimepimwa kila kitu nikaambiwa kiumwi kwanza. Wakapata kitovu ya mkojo ndio sijui na nini. Natamani sana iwe. Wajua mzee sio kwa mzee umri huu ni wakati wa kupata matibabu haraka haraka. Sababu usipoharakisha waenda. Andũ nĩ mokĩte nĩ ũndũ wa kwenda matibabu tondũ nĩ tũronete the community nĩ ĩracaba na mĩrimũ mĩingĩ na nĩ ũndũ wa hihi thĩna wa kwaga mbeca tũrona nĩ wega tũhote kũmarehera huduma na mũno mũrimũ wa hypertension, diabetes, cancer of the cervix na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. No njũrie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ona andũ arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo maũndũ maingĩ ta pressure kana sukari. Andũ aingĩ matikorwo makĩmenya menacio, no ũngĩũka thibitarĩ ũke gwĩkwo screening nĩ ũkũhota kwĩrwo kana wĩnayo kana ndũrĩ. Na angĩkorwo wĩna pressure kana sukari ũkahota gũteithĩrĩrio. Ũgwati ũrĩa andũ makoragwo naguo ũkĩhũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ mũno ta andũ a sukari na pressure. Sukari no ũhaice mũno no hote wa gũkorwo wa gũtũma ũtekũhota kũigua. Pressure nĩ wengĩhaica mũno na ndũrathiĩ thibitarĩ no ũhote gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo stroke. Rĩngĩ no ũgĩe na stroke tondũ nĩ haicire mũno. Na most of them complication tikoragwo njega tondũ no ũthiĩ nginya ICU na no ũhote nginya andũ rĩngĩ kũhota kũlose maisha nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ thibitarĩ. Huduma kama hizo zinasaidia zikitumika kwa kila mara kwa mara, isipokuwa kuna watu wana uwezo wa kwenda mbali na uwezo vifaa vingine ambao zilikuwa zafanywa bure, watu hawana uwezo wa kutoa hizo pesa ya hizo vipimo.